Nyoro TV. Governor James Nyoro wa kaunti ya Kiambu niwe turi nake thiini wa studio na turarora horo wigi utongoria na uteti wa kaunti no ya Kiambu. Ni godo huti horo wa title deed governor iria mukoretwo mukiheana tondu kuri mundu kwandika message na ndakirigwo kai nake ukiandika message agiciria atia ati title ndiriagwo ona kindu kira gitariagwo ni irio taito nä rä agwo gå kä ra irio å ngä ra thuri arä a marwagira mau atä taito ndä rä agwo ngwä cia tå tingä kä rä na independence no akåringana må kwanjå tondå mbara ya emergency yarä a ithaka å gä kiuga taito ndä rä agwo kä ndå kä rä a gä tarä agwo no kangima taito nä rä agwo Kiambu rä nä gå koretwo kwä na mathä na maingä må no ma taito wa mbere kwä skimu nyingä må no ikoretwo over hakuhi miaka 20 na kindu itari cia heo taito na no nguhe example ya kuria gwitagwo Ndia yetagwo Western Kiambu Settlement Scheme grazing scheme kundu kuu andu ni 40,000 ni kangiri 40 andu ngiri 25 25,000 magisetwo kuo masetwo no kuheo waheirwo haria uguikara eka ithano kwanja no unfortunately matiaheirwo taito na gugako kwina thina muingi muno tondu ugithie Ndia gutire mundu toy mundu witao Harunani niwe wari surveyor no nginya ona mutumia ora mukuru ni oikwa Harunani doka ndakorire Harunani atari murihe mbeca na tukiriha milioni 18 na riu taito icio nicio ronire munene wa bururi ambiriria kuneana taito 10 agita andu a Ndia riria etete uhoro wa 1 million titles na akimahe taito icio ni ndiku na no nyende kwira andu a Ndia scheme a mwena wa Ndia wothe nie ni ndirariri kurehe taito icio ingigacirehe rucio kana ira no munene wa bururi aranjira ni nie ngacitwara tugatwara nawe na nie ndikiriu ndimukararie ithe ndarathire gutwara cia Samburu koguo icio ri icio macieterere munene ararehe na thiko ingithie ithire ri tuone ahota kuremwo ri yakanengera twina minister Musheru muthenya wa Jumatatu ni ngatwara taito cia Ndia cia matuka andu maturaga matuka-ini ugite ni haku na ndurari na taito turathithire na process iyo ya guthie kuga haku ni haha tureka verification turarikia taito icio ciothe tugacitwara Jumatatu mwena ucio wa Ndia twina waziri Musheru kwina taito cia kurugwitagwo Ting'ang'a block B guku riu ni guku Githurai uria gwekire yari migunda ria yakiguragwo ni land buying companies no riu magika uguo ugaka haha na plot yaku haria riu gwiko kwina muchanganyiko uguo tugikara thi nao na tukiguithania undu uria wina raithi ni tukuhe haria wakite na magikiguithania taito ciao 1,000 ni ready na ni tukumera muthenya uria tugutwara kwina taito 20,000 cia land buying companies including Githunguri ranching land buying companies na hau niwe ethina tondu ngithie nginya Juja uthie nginya Kenyatta Road uthie kundu ku guothe mundu agurire mugunda akiheo certificate no mother title ituraga bengi uria wendagia mother title ndarutire bengi riu uria tureka ni kumatindika turamatindika tukamera no muhaka mathie marute mother title koguo ri twi in process ya guthondeka title 20,000 cia Githunguri ranching kwina icagi nyingi muno kuma kwaja icagi icio ikorwo na maritwa turari na andu acio turacemanitie na ikaria kuona ndiramerire matigacoe kuga maikaraga icagi moige maikaraga estate ona amwe maracenjia ritwa kuma Matharau gwi gicagi gitagwo Matharau Thika maragita Achas Estate kuma Kiandutu uthie kia Ng'ombe Gacagi uthie Misiri uthie na guku Kiamburi acio twina
process na ndatwarire title cia kundu gwitagwo umoja twina process na tuthiete muno ya guthie kwa identify ona kiandutu haria mundu aikaraga nigetha heo title tuhote guthondeka barabara cia kuingira mundu no ayuria atirire governor Nyoro mureko gwe tondu ithurano ni ikuhiririe kana inyo no wira muraru acha ungitua guthondeka uhoro wa title ndugithondeka na meri 6 tondu title undu wa mbere ni wambe umenye ati mundu ucio hau ari ni wake iyo ni process ya kwamba guthie kwa identify wa identify ucoke weke verification ya ati gutire mundu ungi uroiga hau uikarite ni yake oyo ti process yongia miambiriria ati ni undu wa githurano process ya kuheana title kwanja thiini wa icagi ikoretwo thiini wa project itagwo Kenya Informal Settlement Program koguo ino ndiri no horo woteti ino ni duty otere uria ngwirire wagirirwo gwithamba mwiri rucini na gwithana ndukere mundu ati withambire mwiri hekiuria kiroka ha governor ne wauga uhoro wa ciringi bilioni 5 ati mukuongera ikinya bilioni 5 he mundu ajuria cikumako itikayo corona uciraniro ingeikaga kegwire na ni ndoigo ndu ni koretwo ngikiruta wira ma organization ni mangi undu ni raithi muno teneri gwatura gwitagwo biashara fund ni ukanyita milioni 100 ukaiga haria ukoiga atiriri kama waka ngetheri kumuhe milioni 2 uri ongiri njorogeri kumuhe milioni 3 ugathie ukaheana igathira ikaga kurihwo ugathie ningi ugacaria ingi ithu ure turekire ri taru ici 1.3 billion besha iria turacaririe nigetha ihote kuona 1.3 billion is only 150 million tondu turenda gwika atia wira wa bengi ni gukombera andu kiria gitumaga bengi irege gukombera andu ni undu wa kuona andu matihota kuriha tondu interest rates ni iguru muno na mundu uyu uraheri ndari na title wira witu ri ni kwaria na bengi tukamira githe wira waku ti gukombithia mbeca ici twaiga haha ri hindi ciothe wahe kama wa kang'ethe runi ri interest iyo 50% ri ukaruma haria okay angikaga kuriha ri ukaruma haria koguo ri turateithia bengi kuruta wira o uria irutaga koguo tukienda kuma 1.3 nigetha tuthie 5 billion ri ni kagina gaka tukuongerera gatwika milioni 500 gakorwo kari okega nigetha bengi menye atiriri interest ya heana ri ni rumaga haha mundu angi akuriha ri ni hari rumagwo no ndakwira kiria gikugiria mundu age kuriha ni undu ni ati ni turoka tuka inspect tukamenya biashara ya kwirathi aya thank you twina ndagika ta ithano go governor turikia hari kiuria kirauma mwena wa Thika ni urahurwo ati ni utiganiri miene yo ukarora mwena wa ithuiro ria Kiambu ni njui uria ukaga na no horo cio na no nyende kuga atiriri kwigua ni maundu mariku undo simple yes please in fact angikohe kuruturutite wira ni mwena ucio na ngwera kwambiriria na githurai tene eragwo ungithie kuo no ukuire kana ume wikionje umuthi ungithie githurai kumo o haha daraca-ini mwiki uguthie ukore twina kilomita 12 cia siwa uguthie ukore mae mau ndakwira majakaranda muimite Jakaranda magokira Ruiru magaikuruka kahawa sukari kahawa wendani uguthie ukore barabara twikirite rami kuma njira cietagwo progressive tugathie kundu gwitagwo discovery uthie kundu gwitagwo kahawa wendani ukore barabara kuma maguna andu turacoka turathie turaikurukia barabara iria tuthondekete thiini wa kahawa wendani na githurai yo yenyewe umuthi githurai ni modern andu morio o yenyewe batige kwirwo ni mundu ungi uthie Ruiru today Ruiru ngari irapakwo on cabro ucio no ndonyonete ni thibitari gutirari thibitari Ruiru iyo imwe no riku umuthi kwina thibitari ya 150 bed capacity uthie Juja umuthi barabara taru Juja Farm Road ni urakimiona na igucoke thiururuke ithie igere haria masto yambate komo ithie githima ithie koimire kuria gwita barabara ya rami ya mbere utwikania gatuanyaga igukorwo i hau ucoke uthie haria muigai twina siwa twikirite na barabara twikirite uthie gacororo muthi kwina barabara ikirite gacororo igathie ginya kuria university uthie Thika highway Thika Kenyatta highway turamekirire rami
na turamikira matawa turathie general kago turaingira barabara cia kuingira ucoke uthie uhoro wa mai uthie kundu gwitagwo Ngũriba kundu gutonete mai tiga mambura mai ma Ngũriba umuthi mamwe maroi mathika maria mange tugathie kundu gwitagwo Mũkunĩke tukenja mai tugathie kundu gwitagwo projects iria twikite mwena ucio ni project nyingi muno in fact andu agikorwo no nyende gukwira uu agikorwo kuri andu mangihota gwicokia na nikio itenda kwanirira muno taru nona kundu ta Kikuyu mwena uyu gutire level 4 hospital kuhana Juja gutire level 4 hospital ona imwe okay warora maundu-ini maria mangi mathi na mbere taru horo cio wa mai tiga ni maundu ndirekirire gwatura gutari mai koguo ri undu ucio ni urehagwo ni riri ni ateti aria me ni ndakimenya ni ari kwaria me mwena uria mageria kuga no ithuĩ tũĩ atiriri Kiambu ni imwe okay no tongoria wa Kiambu wa ikuru thank you Gavana Nyoro ndenda tuhike muno tondu ni ndiraerwo ni muterebi wa tabarire no ndagika na igire uri o Azimio ni candidate waku ni wega na ni ngwenda kuririkania na nyonaga ni twina ri Kenya Njui Gavana na Ndiritu Gavana wa Laikipia na Kimemia ni ithuĩ twarutire baba kuria na Nyuki etereirwo ati arathie kuhaica kirima akihaica kirima tukimuruta kuo tukimurehera haria Chaka tugiuka Karatina tugiuka Keno tugiuka Witeithie tugiuka Githurai tukirikia akiingira Nairobi ithuĩ twambiriirie baba ni okite Kiambu maita maingi muno koguo ri ithuĩ twiri a baba na matha hau niho turorete na tukoiga munene witu wa bururi ti mukigu wake mucii ukorwo wina indo uthondeke nginya ciana ucoke ugacitiga oro uguo uthie ithuĩ tukuguo twi Azimio inawezekana na hau niho turi tondu wariri na ndira andu aitu kwa Njaruo Kiambu ngamera atiriri ndungithie gwetia dividend thiini wa kambuni utari na share ati uthie KCB tondu igwe tondu kuragaywo mbeca uge ndagira uge ati ndoka haha ati muwe munengere mbeca nikio shareholding itu turenda kuga ati thiini wa Azimio na ithuĩ turenda kuga agikorwo gwi kundu kwina project itarikite ni guku gwitu Kiambu na ni Mount Kenya na agikorwo project icio ni ikarika na Azimio munene witu wa bururi ni wona ndari kundu arathie ari oro guku agitwira haha agitwira hau tondu niwe elder witu niwe spokesperson witu koguo andu aitu na ni metikirite ni no ngwire ta Kiambu ni itikirite ati ni maturathi Azimio nigetha tukahota gukorwo twina cia thiini wa thirikari na marauga inawezekana wa mwisho Gavana Nyoro no huthire ndagika ta igire tu ukiuga gohoro mundu no ende gukumenya mundu no yurie tondu uretha wira munene muno wakorwo ri Gavana wa county mabilioni ma mbeca maria maritagirwo ku ni nyingi muno ayurie Nyoro ni mundu wa muthemba uriku aciarirwo ku aikaraga ku ni ari gwake ena andu ake tondu arenda gutuika Gavana wa emwe ya county ni ciri andu ingi county ciri mabataro maingi thiini wa bururi wa Kenya ni muthuri wena mucii wake oimite ku Gavana riu ri mawira maya mamwe tuokire kuruta ri ukaigua ati ndaruta wira Rockefeller na ndaruta wira na Bill Gates na ndaruta advisor wa president nimo matuthukirie ithuĩ tuciaritwo gacagi kanini muno getagwo Kamangu na ni no ngwire ni ndahite mai na bunda thaa kenda cio tuku ngokira guthii gutaha mai na bunda tugacamanagia na ngari utuku bunda igatiha maita meri matatu ngari hituke ni njerirwo ndia kundu kumu na nikio uigua ngikwira uhurire rwimbo rwe rwiragwo tinda ciarirwo gwitu ndia thomete na mathina maingi muno kuma primary school gathie Ngenia kerugira Ngenia no Ngai akindeithia ngithie Mangu High School toima Mangu High School ngithie university kuma hau riu mau mangiri we maratathi makwa ni ona ndiramenya degree thi no ni no ngaire mundu ni ndiramenya ithi no ati no mwako tinde ugithi gotire undu wayo kuma hau ni ndutite mawira mathiete matigane ni ndutire thirikari ino
mawira maingĩ mũno ma policy. Vision 2030 twathondekire na Kibaki, ndarĩ thĩinĩ wa kamiti ya mbere ya guthondeka Vision 2030. Strategy cia ngirigaca kuma hĩndĩ ya Kirwa nginya hĩndĩ ya DP, minister wa ngirigaca nginya hĩndĩ yothe nginya Maina wa Njigi mbere tukoretwo tukiruta maũndũ mau ma ngirigaca. Kuma na hau no utongoria wakwa wambĩrĩirie kuoneka, tondu agĩkorwo maraikara na thirikari mũkera no kuma hau ni kuruga guthii kurutira mawira international. Taru ria ndari Rockefeller Foundation mbeca iria ndadigana nacio tigari wici ya kaunti uroiga ndadigana na $60 million. Yeah. $60 million ta multiply by 100 ndio ndio cigana billion. Okay, billion icio ri mabũrũri mothe ma Africa. Ni ndari in charge wa South Africa. Ndathia South Africa guteithia project itagwo Black Empowerment Program. Nigeria ndathia kumateithia uhoro wa voucher, kuheana inputs na voucher. Ethiopia ndathia kumateithia uhoro wa guthondeka ngirigaca. Koguo ri Rockefeller agikara miaka ena ndi in charge wa Africa. Ono ngoro headquarters ciakwa ciari guku ndari in charge wa Africa yothe. Ngiuma hau gituika advisor wa president on food security. Ngiona maundu matirathi wega uhoro-ini muno wa ngara na kuraru. Ngiuga ndikwera guitikirwo ni thakame ngiehera ni mwenyewe ngiresign. Ngithie kurutira wira mundu witagwo Bill and Melinda Gates thĩinĩ wa foundation yake Seattle, Washington. The advisor wake. Na ndari in charge wa mabũrũri mana ma Africa na meri ma India. Ndathiaga gutara uhindi India. Uria mekora bia. Uria mekurima tondu uhinda mwena omwe niguo kurite muno wa Gujarati. Mwena uyu gwa Andhra Pradesh tukurite. Riu ucio niwe wacokire akiuga ni atiga mawira mau mothe ni ekwenda gutuika governor. Riu ri ugikirora kuma kahii gathiana bunda gacamania na ngari gakoragwo ati ni karatwara iria rucini gatathiete cukuru mathina mau mothe uciarirwo ndia kundu gutari mae tiga maria ndiratwarire ukinye handu hakuga ati ni ukuhota gutongoria andu. Yes, ndina family, ndina mutumia na ndina ciana ni andu agima. Okay, no the me oruva ndina mucii, no ni twendaga kweheria uhoro wa family giuteti-ini. Ni ndunginyona family yakwa tio turuta wira biashara nao, tio ndungihota kwenda kumona na ndungimenya meku tondu mena maisha mao mekwenda guthi maisha mao. No ingikienda kwirwo ndimarugami ha monekeri no ndikimarehe no ndimathaithe. No yes, na ndina mucii wakwa undire na ndina mucii ndia o kule turathikire maitu. Koguo ri ni ndikire wa Kiambu ndani. Thank you muno governor, ni kwa hinda riu woka na wetikira kurio ciuria na gucokia ciuria angikwendithirie mahinda mega na uhotani. Kwera kwirwo atriri kia mwisho andu a Kiambu please kwihinde itheru na kahindi meruka maundu ma turoiga ati population itu irakinya milioni 6 tungia kwirora tukarira na rimwe riri ngithirite maithori. Ni turanidi mawira, ni turanidi biashara, ni turanidi mai. Ungiuria population iyo mai ikaruta ku wa ukoma makaruta ku ni tukwenda kurora mundu urarora haraya. Tutigio kuya mundu wa gutwira ati rucio no kana ndamuthaitha mweri kenda munyite Nyoro na muge ati ni tano fresh turenda kindu fresh tukwambiriria state tuikare na inyui na ndiroigire ginya ona devolution ni kuma wodi ikuruke gicagi andu a gicagi makorwo nio maroiga barabara yao na rathondekwo atia ndamuthaitha mureke ciumia ici ithatu tuige politics kando tumenye ati mwana witu akorwo agatuika uria agatuika ni undu uria tugeka mweri kenda na wae warumo ndurumanaga ni ndarumo ndirumanaga njugaga ona wahura ruhi mwena uyu kunengera mwena uyu uhoro ucio ni wekirwo mukonde ni muthuri wetagwo JK wa kuria Meble Estate. Thank you. Thank you muno governor wa Kiambu Dagitari James Karaja Nyoro. Rekendere ti utumikinye hau nigetha Njoroge wa Githĩnji nake oke o uhoro ri wa kanitha megukorwo na muthuri ugwitwo Isaac Kariuki andaga kuhumba kiremba ni national coordinator wa Akorino Israeli Association. Ikawa mothe anjeraga okaguko ni akuhumba kiremba. Karibuni sana Njoroge wa Githĩnji na Isaac Kariuki. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe he maundu meri thoire. Wa mbere governor ni yoi nie ndienda mehe na wa keri tukurugutia